Reverend Kefas. Ye baruthi. Good morning. Morning too. Eh, nĩ ũrande nĩ ũrathiĩ ũguo ũndete. Andĩ arigwo nĩkĩ tũtaranĩria ũguo. Eh, andũ tuonanaga ira na tũtinakĩonana no Ngai no mwĩhokeku. Ah, Nĩma nĩma nĩma. Ĩĩ, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno ndĩ na thayũ wa Ngai. Ĩĩ, Ngai nĩ amenyereire mũno. nĩguo nĩguo. Yes. Nĩ njũĩ no nginya akorwo nĩ akwarĩirie kiumia gĩkĩ. Ĩĩ ake Ngai no menya nĩ baba witũ na baba na mwana no nginya mangĩaranĩria kaingĩ. Ah, okay. Ĩni. Twĩre ũrĩa mwarĩtie. Mathayo 26 rĩ. Ĩĩ. Maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ. Agĩcoka akiumagara ta thaa 11. Ehe. Akĩona andũ angĩ marũngiĩ akĩmũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũgamĩte haha mũthenya o wothe Ehe. mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Ehe. Nao makĩmũcokeria, Ĩĩ. nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, ona inyuĩ rĩ, tonyai mũgũnda wa mũthabibũ. Ehe. Barũthi, ithaa rĩa Ngai rĩakinya rĩtingĩgirĩrĩka. Ĩĩ. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, nĩ kũrĩ na ithaa rĩa Ngai. Aja. Ĩĩ, angĩkorwo he kĩndũ kĩngenagia nĩ karũgano kau. Ona nĩ ngerekano Jesu aheanire. Ĩĩ. Akiuga ũthamaki wa Ngai rĩ, ũhanainio na mwene mũgũnda ũrĩa mathaa ma thinacara wokĩrire Ĩĩ. agĩthiĩ gwetha andũ a kũruta wĩra mũgũnda-inĩ wake. Na thinacara akĩmona akĩmera thiĩ mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ, makĩiguithanĩria mwaruta wĩra rĩ, tondũ mũriumĩra thinacara rĩ, ngũmũnengera dinari 1 kana ciringi 1. Gwakinya mathaa ma thaa 3 rĩ, agĩthiĩ agĩkora andũ angĩ marĩ gĩathĩ-inĩ, nao akĩmera thiĩ mũgũnda-inĩ wakwa mũrute wĩra, nĩngũmũrĩha mũcara. Gwakinya thaa 6 rĩ, agĩthiĩ ningĩ agĩkora andũ angĩ, akĩmera thiĩ mũgũnda-inĩ wakwa na inyuĩ, mũtirĩ acerere, thiĩ mũrute no ngũmũrĩha. Gwakinya ningĩ thaa 9 rĩ, agĩthiĩ agĩkora harĩ ona andũ metereire matarĩ maranoga. Nao agĩthiĩ na akĩmaingĩria mũgũnda na akĩnanĩria kũmarĩha. No he gĩkurubu kĩngenagia barũthi. Nona hena gĩkurubu gĩa thinacara, hena gĩkurubu gĩa thaa 3, hena gĩkurubu gĩa thaa 6, na hena gĩkurubu gĩa thaa 5. Nona hena gĩkurubu gĩa 5. Gũtigĩte ithaa rĩmwe tu, ithaa rĩa wĩra rĩthire. Nĩguo. No gĩkurubu gĩkĩ rĩ, gĩtirĩ kĩrorwo nĩ hinya. Gĩkurubu gĩkĩ gĩtinainũka, nĩ harĩa mũndũ athiaga gwetha wĩra. Ũkona nĩ wethire kuma rũcinĩ, ũnyitĩte marũa maku ndũrĩ ũrona. Wandirikania rĩrĩ, andũ ndakoraga haha ũguo, o haha ũguo taũni manyitĩte mburaciĩ. Ĩĩ, by the way. Metereire mone kũndũ gwa kũhaka rangi na nĩ hwaĩ-inĩ. Ũũ nĩguo andũ aya mahanaga. Ĩĩ. Nĩ tondũ matirĩ marona mũndũ wa kũmandĩka. Ĩĩ. No matikuĩte ngoro marĩ o barabara. Ĩĩ. Niĩ ndĩreciria korwo nĩ ta kahinda ta gaka kũu maybe nĩ kũrĩma ta gĩcagi-rĩ, hena mũndũ ũtheci kana banga. Matinarĩa ranji, no marĩ ona mwĩhoko atĩ no matinũkire, marĩ ona mwĩhoko atĩ no mekwandĩkwo. Atĩ no kũrĩtuka thayũ. No, no, maũndũ no marĩagĩrĩra. Ĩĩ. No marĩ kũmũgĩte ithaa rĩa thaa 11, gũtigarĩte ithaa rĩmwe. Makĩona mũndũ okĩte. Mũndũ ũcio akĩrũgama harĩa marĩ. Akĩmũria karĩ kĩ mũikara haha mũrũgamĩte. Kuonania ona matiikarĩte thĩ. Ĩĩ. Maikarĩte marũgamĩte atĩ merwo maingĩre wĩra. No mekũingĩra wĩra. Maandĩko maandĩko makauga atĩ andũ aya magĩcokeria mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa tũtarĩ tũrona mũndũ wa gũtwandĩka. Ĩĩ. Na bũrũri ndiũĩ nũ ũraigua kiugo gĩkĩ, ndũrĩ ũrona mũndũ wa gũkwandĩka. Ndũrĩ ũrona mũndũ wa gũgũteithia. Ndũrĩ ũrona mũndũ wa gũkũnyita guoko. Ĩĩ. No ndoka kwarĩria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM njuge atĩrĩrĩ, ithaa rĩa Ngai rĩtingĩkũhĩtũka. Ningĩ kwĩna andũ marathikĩrĩria bũrũri makona ta macereirwo mũno. Ĩĩ. Atĩ ang'ania mandĩkirwo thinacara. Ona nĩ mathire mũrĩmo. Ona nĩ maigire kambuni. Ona kana o nĩ mahikire. Ĩĩ. Ona ang'ania rĩ, thaa 3 ciao nĩ irakinyire. Angĩ ona thaa 6 ciao nĩ irakinyire. Angĩ ona thaa 9 ciao nĩ irakinyire. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thaa 11 nĩcio ciao. Na cigũkũhĩtũka. Ĩĩ. Na kĩama kĩrĩa gĩ gĩaku, Ĩĩ. ona kĩoneka ta gĩikarire, ithaa rĩa Ngai Ĩĩ. rĩtingũkũhĩtũka. Atĩ he mũndũ wĩ thaa 11 icio thaa ici. Ĩĩ, ĩĩ, ni thaa ici mũndũ wĩna gũtigarĩte tondũ, no menye thaa 11 bũrũri gũtigarĩte ithaa rĩmwe tu. Ĩĩ. Ithaa rĩmwe tu. Ĩĩ. Na nĩ imagine mũndũ etereire etereire kwandĩkwo. Andũ aya marĩ na wĩtĩkio. Matiakuĩte ngoro. Ũguo mũndũ ndendaga gũteanĩria. Ikaro hau barabara-inĩ. Ĩĩ. Thiĩ kũria wĩra o harĩa ũragĩte. Onokorwo kwĩna andũ maronire we ndũnona, thiĩ na mbere. Tiga kũrwo ithaa rĩa Ngai rĩtigũkũhĩtũka. Ĩkorwo nĩ mainũkĩte, matingĩandĩkirwo wĩra. Ĩkorwo nĩ maugire aca na ngurubu ya ng'ania athinacara nĩ waingĩra tu. Ona thaa 3 niĩ ndahĩtũkwo haha na nyumwo haha. Atĩ Tondũ no mariũkĩrĩte tene. Atĩ mũndũ aroiga ndegũthiĩ kũria kũndũ wĩra atĩ tondũ nĩ aiguire nĩ kũrabutanirwo kũu. Atĩ nĩ aca nĩkĩ ona Esther rĩ, gwathirie atĩa? Kamũthuri ũrĩa wahikĩtie Vasiti kamatatiganire, Esther akĩhikio. Mwathani arogocwo. So gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga nĩgetha eteithie na nĩgetha egocithie. So koguo ithaa rĩa 11:30 makĩote thiĩ mũingĩre mũgũnda. Ona niĩ nĩ ndiũ matiĩtĩkagia atĩ tũingĩre mũgũnda, marigwo tũkũrĩhwo mbeca cigana rĩu, na nĩ ithaa 1 tu. Na makĩingĩra wĩra ona gũtigarĩte ithaa 1. Na bũrũri, reke twarĩrie mũndũ ũrona te mũcerere. Ndũrĩ mũcerere. Ithaa rĩa Ngai rĩakinya rĩ, harĩa wĩrirĩirie kũingĩra no ũkũingĩra. Ithaa rĩa Ngai rĩakinya rĩ, promotion ĩyo ũtũraga ũhoyagĩra, ma no ũgũpromotwo. Ithaa Ngai rĩakinya rĩ, wĩra ũcio hoyaga Ngai akũhe, kamaka nĩ agũkũhe. Rĩu haha nĩho hega, barũthi. Andũ aya makĩingĩra wĩra na makĩanjia kũruta wĩra, koguo maruta wĩra o ithaa 1 tu. Koguo ithaa thinacara ĩkinya rĩ, mũndũ ũrĩa wamũraga rĩ, mwene mũgũnda akiuga andũ acio marehwo haha nĩgetha ndĩmarĩhe. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ kũrĩhwo Othe. Hey! Augire atĩrĩrĩ, anjĩrĩrie na arĩa maingĩrire thutha. Haya. Arĩa maingĩrire thutha rĩ, anjĩrĩria kũrĩha o. Nĩ kũrĩ na maingĩrire mbere, no tondũ niĩ nĩ nyendaga kwĩgocithia atĩ arĩa me thutha no ndĩmarehe mbere rĩ, arĩa me thutha rĩ, marehe mbere, marehe mbere. Ũcio nĩwe Ngai witũ, no akũrute thutha, barũthi, akũrehe mbere. No andute thutha ndehe mbere. Ndirĩ no ndirĩ no ndĩrarĩria rũcinĩ rũrũ rwega. Ũrĩona ta wĩ thutha mũno, tamaka Ngai no akũrute hau thutha akũrehe mbere. Kĩmbeca ũrarĩ thutha, akũrehe mbere. Kĩmũtũrĩre ũtarĩ waka nyũmba, akũrehe mbere. Wake nyũmba ĩkĩrĩria ciakirwo mbere. Kwanyu arĩa angĩ othe nĩ makire, no we ndũrĩ waka. Mama, Ngai akũrute thutha wake nyũmba ĩtuĩke kĩrorerwa, gũtirĩ wahingũra nĩ bishofu. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũrehire mbere. Rĩu kĩrĩa kĩrageria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ marĩhĩri nĩko nĩ harĩa hakũrĩhwo. Rĩu tũmarĩhwo, tũkũrĩhwo mbeca cigana? No mwene akiuga atĩrĩrĩ, nĩ marĩhwo o ciringi 1. O dinari 1 nĩ marĩhwo. Rĩu aya angĩ marĩa mbere rĩ, magĩcira angĩkorwo a Kevasi na maingĩra thutha na marĩhwo ciringi rĩ, arĩa maingĩrire tũingĩrire mbere rĩ, ithuĩ nĩ tũkuongererwo. No makinyĩrĩrwo rĩ, marĩhirwo ciringi. Haya. Marĩkũmũgĩte makĩanjia gũteta, makĩũria karĩ kĩ. Aya mokoro rĩu maruta ithaa 1, ithuĩ tũrutĩte mathaa 12, tũrĩhwo ciringi nĩkĩ? Haha nĩ kĩmenyano. Makĩnegena, makĩnegenera mwene mũgũnda. Mwene mũgũnda akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũrĩkanĩire mbeca cigana? Mũkĩingĩra wĩra rĩ, tugire mũrarĩhwo ciringi 1. No he handũ ndĩmũtunyĩte cianyu? Aca. Ingĩenda kũmarĩha na nyingĩ kũmũkĩra rĩ, githĩ ti niĩ ndenda? Ũyũ nĩ wendo wakwa. So nĩ favor ndamĩka. Ĩni Ngai arauga atĩrĩrĩ, aya monaga ta macereirwo, aya monaga ta ithaa rĩthirĩte, hĩndĩ ya favor ya maguĩrĩire. Kahinda ka Ngai gakinya, arĩa aya angĩ manjirie gũteta tondũ matiĩciragia nĩ mekũrĩhwo. Kamaka barũthi, Ngai no arathime mũndũ watũthikĩrĩria. Mũiba manjie gũteta. Ngai arathime biacara tũmanjie kũria ĩkũyũ karathire kwa ngoma, no megũtuĩka no athiĩ kwa ngoma. Kaka koyũ arathire kwa ngoma, ũyũ arathimwo ũũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ hena favor ya Ngai yaharũrũka. Na kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, aya hĩndĩ ĩrĩa merirwo ũguo nĩ makirire. No manako makarĩkĩra makuga atĩrĩrĩ, arĩa marĩ a kĩambĩrĩria makorwo marĩ a mũico, arĩa marĩ a mũico makorwo marĩ a kĩambĩrĩria. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndoka kwarĩria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria. Ithaa ũrona ta rĩthiĩte mũno kĩmũtũrĩre, ũrona ta wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ mangĩ na mĩaka 20, rĩu nĩ ũkinyĩtie nginya mĩaka 40 ndũrĩ ũreka, nĩ ũkinyĩtie mĩaka 50 ndũrĩ ũreka. Ta makandoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithaa rĩa Ngai rĩtithirĩte. Na kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Na gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie. Nĩ kũrĩ na ithaa rĩa Ngai. Atĩ hegũtĩ tu kahinda kanini mũno ga ithaa Ĩni, ĩni. na wĩke maũndũ macio mekirwo nĩ andũ na matukũ maingĩ. Barũthi, Ngai angĩũkũrathima mũthenya ũmwe ũrũgamĩrĩre mwaka mũgima. Ũndũ wabatiĩ gwĩka na mĩaka 5 wĩke na mweri ũmwe. Ĩno menya Ngai nĩarĩhaga. Maandĩko maugĩte mĩaka yarĩirwo nĩ ndahi na itono. Ngai nĩarĩhaga. Ũkĩigua bũrũri ngiuga na korona ndĩbatiĩ gũtũmakia. Mĩeri ĩyo Ngai ĩgũgĩtũrĩha. Mĩeri ĩyo ĩrarĩirwo nĩ itono na COVID rĩ, Ngai ĩgũgĩtũrĩha. Amen. Ithaa rĩmwe harĩ Ngai rĩ, akĩrĩ mĩthenya mĩingĩ. Amen. Tũtige kũrwo nĩ hinya ũrĩa ũrathikĩrĩria. Reke tũhoe o rĩu. Ngai eke kĩama. Ithaa rĩa Ngai rĩkĩrĩ ho. Rĩmwe nĩ riganĩte rĩrĩhĩrie kũrĩa guothe wanacererwo. Ũhike ũgĩe mahatha ona kana ũgĩe ciana inya. Ona tũtũcerwo nĩ kũgĩa ciana. Kĩrĩ tũhoe. Mwathani tũragũtĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa wega waku. Kũrĩ andũ matũthikĩrĩria makona ta macereirwo, makona andũ arĩa ta marathimĩtwo, makona andũ arĩa ta mambararĩtio, o mũthamaki makariganĩra. No nĩ watwĩra no wakorire andũ thaa 11 na matiandĩkwo. Onokorwo nĩ marũgamĩte kahinda kanene barabara, onokorwo andũ nĩ mamonete, nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ andũ aingĩ, angĩ nĩ mandĩkĩtwo matekwandĩkwo. Tũrĩ mũthamaki andũ marathikĩrĩria makarigwo nĩkĩ ũtaramaigua. Nĩ kũrĩ na kahinda gaka nĩ kũrĩ na ithaa rĩao. Ndatangathĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũthamaki nĩ ũramũririkana. Ndatangathĩra bamĩrĩ ĩrathikĩrĩria nĩ warũgama nayo. Ndatangathĩra mũthamaki mũthuri ũrathikĩrĩria nĩ kũrũgama na mũtũrĩre wake na biacara ĩyo na nyũmba ĩyo mwathani. Andũ matarĩ na mbeca nĩ ũkũmahe mbeca nĩ tondũ we nĩ wĩkaga. Ndaria ũhotani waku, ndaria hinya waku mwathani, ndaria ayo mateithio na ũrũgama nao. Tondũ mũthamaki nĩ ũiguaga mahoya. We nĩwe tũcũthagĩra, nĩwe twĩhokete na nĩ watũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo tũhoya na twĩtĩkie. Amen. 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 Mũndũ ũngĩenda gũcera kũrĩa kanitha-inĩ na hihi mũndũ ũkwenda gũkwarĩria? Tũkoragwo kũrĩa Dandora Phase 2 harĩa junction-inĩ ya cinema na ibandĩ igĩrĩ thaa ithatũ nginya thaa ithatũ na nuthu. Thaa ithano nginya thaa ithatũ na nuthu. Karibu sana rũciũ. Na ũthii tũkoragwo na mahunjio hwaĩ-inĩ wa thaa inya. Tũcũthĩrĩria kũrĩa atigĩrĩri bũrũri. Na twĩkuo hwaĩ-inĩ tũcũthĩrĩria magongona marĩa makiragia tu. Namba yaku ni 0726 511792. 0726 511792. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Thank you.